Thutha wa Evans Kembwaro kunyitirwo kaunti-inĩ ya Kisii wetano kiumia gĩkĩ akĩgwetanio na njũragano itũra-inĩ rĩa Mawanga kaunti-inĩ ya Naikuru, abithaa a ũthuthuria wa maramari macoketie mũkwana thutha makĩenjera riboti ũrĩa aragwetanio na ngero cia ũragani. Nyũmba-inĩ ĩno ya rumu igĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mawanga nĩkuo Beatrice Akinyi arutaga wĩra wa nyũmba na nĩkuo agereirwo ngero na kũragwo. Ndokĩrire rũcinĩ tukiamba tukihanda mahua na mũirĩtu ũcio Beatrice wa wĩra, ngĩcoka niĩ ngĩthiĩ wĩra ngĩmũtiga. Kwĩ thaa 8 ngĩhũrĩrwo nĩ neighbors thimũ atĩ gwakwa kwĩna ndogo. Njuge athuri kana arume aitũra rĩrĩ nĩ marutire wĩra mũnene mũno, nĩ tondũ nĩ macarirwo mekuoya megũcaria maĩ kũrĩa mekũruta, magĩthi kwa jirani makĩhoya maĩ, magĩũka magĩitwo mwaki ũkĩhora. Ũrĩa wandĩkĩte Akinyi arauga mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wonekire matigari-inĩ ma mwaki mathaa 24 thutha wa mwaki kũhorio, akiuga gũtirĩ dalili ya monagia no akorwo ahutĩtio nĩ mũtino ũcio. Wa mbere ndeciririe nĩ mũirĩtu rĩngĩ eciririe agere ngero nore tondũ ndiamuonaga. Ndamucaria ndambire kucaria ndahũraga thimũ yake ndaroya ikarengo, ngahũra thimũ ikarengo, niguo anake mokire makĩanjia kũruta indo ciothe iria ciarĩ hau cigĩcinagĩrwo nja. Niguo arĩa mafundi arĩa marĩ makaga kwa neighbor makĩruta indo makorire he mwĩrĩ wĩ rungu rwa ũrĩrĩ. Niguo borithi magĩũka makĩoya mwĩrĩ na makĩũtwara mochari. No riboti ĩrĩa yathumbũraga meciria ma mwandĩkani ũyũ nĩ ũrĩa thimũ ya Akinyi yonanagia no aratũma ndũmĩrĩri na akaranĩria na andũ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, ona mwĩrĩ wake wonekete matigari-inĩ ma mwaki. Niguo hĩndĩ ĩrĩa onekanire still thimũ ĩtũrĩte on yakagio ĩkĩhoraga, ĩgakio ĩkĩhoraga. Alikuwa amemaliza form 4. So alikuwa naenda kujoin college mwezi wa 8. So alikuwa amekuja Nakuru kuwasol ndio apate kidogo, ndio wazazi pia waweze kupata kidogo yenye wako nayo ndio waongeze, ndio aweze kuendelea na masomo yake. Mieri 6 thutha ũcio kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ kũnyitwo kwa mwĩkũĩrwo thutha wa mũrũri wa thimũ ya Akinyi kũrũmĩrĩrwo nĩ athuthuria. You would find that in the last 3 instances they would make a dry run of the place to attack a day earlier in all the 3 instances. Borithi maranyitithania ngero cia atumia 5 arĩa moragĩirwo itũra-inĩ rĩa Mawanga ciumia cigana na hĩtũku, neno ya Akinyi thutha wa kũhanania njĩra iria ngero ici itabanĩtio nayo na thutha wa mwĩkũĩrwo kũruta wĩira na kuga nĩ anyitire itemi ngero-inĩ ici ciothe. So as we were pursuing the last 4 incidents, suddenly in our processing of the incidents, we stumbled upon information that linked this suspect to the first incident that happened in December. Julius Otieno, Josephat Simiu, Dennis Mbolo, Isaac Kenyanjui na Makoha Wanjala nĩ angĩ manyitĩtwo thutha wa kumbũrwo nĩ Kembwaro magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.